tukiuga twaheta na undu umwe na twanyua mumo umwe rita riri ni mukona utiganu thirikari ingi mwana thura na thirikari ino murathurire nikio turaigire haha riu turoka tugathie twe hamwe tukaheana uhoro witu uguo mwaigua Naftali twasiguna tondu muratuthurire riu thirikari ya gatatu ya hindi ya thirikari cia devolution turare na governor angi atatu nie ndi wa kana aya ni assembly ya gatatu kurare na ingi igiri kwi hindi muri mwakoruhana mweshimiwa na Naftali ni kumucokia muramucokirie ni arokaga tene akaria haha kinya mukanoga ni uria aririe na ti siasa araria uhoro wothi wa na mbere kana ti kwa andu aitu agatara uria mwikite wikite o ni ndu wa thirikari ino twi nayo koguo ayothe turaruta wira twi nao na toiki twi nangi umuthe tondu tuma kundu kuingi nikio twambire guka mwe twagayana mathie kundu kungi mureke tu tondu mathani mathiu tumagwete o ritwa peke yake githe tiguo aya mweshimiwa uyu etagwo Koina athuritwo kundu gwitagwo Kiambu town niwe mweshimiwa na nowe deputy majority leader aya tukamuhurira ruhi uyu etagwo mweshimiwa Edi kuria gwitagwo Nyathuna mwena wa Kabete muhurirei ruhi aya nake uyu etagwo Josephine mweshimiwa Josephine ni wa kuria itura ria mwena wa Githunguri ni mweshimiwa witu wa kuma mwena ucio asanti kamwana gaka nako gaka getagwo Wanyutu ni gakundu gwetagwo Komothai gathuritwo kou no tutigotira tukimuhe horo muingi wako ni mugutigwo ni murehagwo horo ucio ni Naftali tondu na guku siguna ni tuwi Naftali ni ekuruta ni karacaria mundu riu koguo muhe Naftali uhoro haria mungikorwo muonete hangiuka wega mwanake uyu nigetha agiteithike no ndari wiki eno ngi ni ngumuonia ucio ngi haria ari aya gwiciria haya nao njamba na itagwo Kimani wa Nduta Kimono wa Nduta nake athuritwo kuria mwena witagwo Biashara Ruiru wa Nduta timuru ni aragerageria akoragwo na kirathi kiu kia Wanyutu na he handu ndirona gatarathiaga wega no riu ndarathie wega koguo nake nitukumuikia ithabu-ini riu ria Wanyutu nigetha onake twathie handu tukamutangatha nigetha abangwo wega uyu nake etagwo Teacher Alice mwarimu githe mutikimui mwarimu ni wa guku araturaga athomithagia guku Kari utafiti riu nake akirikia guthomithia arathi ararathimwo na giti ni mweshimiwa na imite kuria mwena wa Muguga Karuhi uyu nake etagwo Wairimu nake ni wa mwena wa Gatundu na no mweshimiwa witu muhurei Karuhi njamba ino nayo yugaga Mungu wa mkuu ni mkuu uyu niwe uthuritwo kuona mwena wa Bibilioni hindi mwiguite ati he njamba ya ikiongono ni iriku no nake Ngai icomora kuu iri ng'ima mihurire Karuhi njamba ino nayo itagwo Kahura mweshimiwa Kahura niwe itura ritagwo kuria Kiganjo mwena wa Gatundu South ni kwathuritwo njamba ino nayo itagwo Mose imite wodi itagwo Githobokoni mwena wa Gatundu North muhurire Karuhi aya njamba ino githe mutiakeigua horo wayo githe tiwe kwenda kuhurirwo ruhi wega nigetha barabara ciuke tumutike muhurire Karuhi etagwo mweshimiwa Mburu wa kuria Kameno na niwe chairman wa mabarabara na ni njamba nduti wira aya nake uyu mweshimiwa aimite kuria Gatundu North South akoragwo wodi ya muthuri ucio uma haha marutaga wira ni nominated mwena ucio njamba ino nayo etagwo Munana nake ni wa kuria mwena wa Theta muhurire Karuhi njamba ino nayo etagwo mweshimiwa KK nake KK ni athuritwo kundu gwitagwo Mucatha thiini wa Kiambaa madam uyu mwona wina kirugamo kiega uguo mutumia wa kwendeka etagwo Mama Yu athunyu ya Wangigi wodi ya Kabete njamba ino nayo etagwo
Koigi anake akoragwo athuritwo kundu gwitagwo Cianda mwena wa Kiamba muhurire ikaruhi. Nake uyu etagwo Sheila nake muhurire ikaruhi ni mweshimua witu wa kuma Ruiru. Muthuri uyu ni jirani witu mwena uyu ungi etagwo Father George na ne father wa biu ti wa gwitu ati ale metagwo na giceng'ia. Uyu ni father wa biu na kanitha ni na kanitha wa Orthodox athuritwo kuria mwena wa Nashu muhurire ikaruhi. Uyu nake etagwo Professor Ngaruia. Professor nake athuritwo kundu gwitagwo Ngesha Tigoni mwena wa Limuru muhurire iruhi. Uyu nake kuria ni undu wa Ngai kumurathima ananagio millionaire ugai millionaire. Uyu nake akoragwo wa mwena wa Kiamba muhurire ikaruhi. Kairetu nako gaka getagwo Esther Irungu muhurire iruhi nake mweshimua gwitu kuma mwena wa Juja. Nake uyu no mwenzake onake etagwo no kuma mwena wa Thika. Nake etagwo mweshimua Beki nake no akuma mwena wa Limuru muhurire iruhi. Nake etagwo Jeni ni mweshimua witu wa kuma mwena wa Juja muhurire iruhi. Kamwana gaka nako ni karathime ona gegaceke guo na gakaraiha gaka getagwo Brian Simiyu na noko kamumbaruya gathuritwo Kiambu ng'ima kahurira iruhi. Aya njamba ino nayo etagwo Icembe athuritwo guku mwena wa Karai muhurire iruhi. Uyu nake niwe chairman wa mathomo thiini wa county ya Kiambu Assembly etagwo Mweshimiwa Napoleon muhurire iruhi. Uyu nake ni mweshimua witu wa kuma mwena wa Thika muhurire ikaruhi. Njamba ino nayo etagwo Mweshimiwa Boxer nake akoragwo mweshimua muthure kuria itura ria Kiamba. Aya nake uyu etagwo Thogori nake acaguritwo kundu gwitagwo Gitaru thiini wa Kabete muhurire iruhi. Mwanake uyu muraihu mwega no uyu ni ahikitie thabari itu. Umuthe mwagira basari turaigire basari ya kaunti ya Kiambu ni twagarura. Inyue ni mwe aciari a guku Siguna. Tene basari irari kinyararano kurutana nguo muingi ni meguteithika kana matiguteithika. Nikio ndiragauriria matawa maria turekira ni masola. Tawa ucio nduri biru. Wakanaga weika hwaini thinashara na nuthu. Rucini thinashara na nuthu weika ukehoria. Muthenya unyuaga riua ria Mwathani. Ega maita meri gukira uria wakurihirwo. Twikite ithabu ria kuhituka kana ria kugwa. Tari ni amwira thibitari ndirokire haria mieri 4 tu mihituku. Ndiramwira no thibitari ya Gicuru gutire mundu muikari wa guku ringi ugucoka kuhaica matatu agethie Limuru kana agethie kuria Tigoni kana arorete kuria Wangigi nigetha atuike ati mundu ucio ena murimu munene ni eguthondekwo. Mwana atuike ni eguthinjwo no ahaicirio tegithi kana tigo guthiaga andu aitu utwarwo kundu kuraihu. Turaigire ro thibitari haria na aria mwitereka kugera haria Gicuru haha ukiumira barabara wagera hau tithia wone thibitari wagwakwo ni thirikari ya matangi na miake na mieri 4 uria hiana. Riu twi ngoroba turorete ya kana ni kugitana ni mwerohane naftali thutha wa mieri ingi 2 ni kurikia wira. Thibitari ina itanda 26 cia maternity 10 cia rume 10 twana twina kuu thiini nginya theater na twina laboratory na twina handu ha kuiga machini njega x-ray ira cia kuhura mbica ciothe. Mutumio kiheo mwana ria gukorora mwana kana ni mwanake kana ni kairetu tuhe mwandu aitu arume mwana dokinya tumiaka tutu machini ugoko kaigerirwo karoka na muthiori no tuhe mwandu aitu eni uguo niguo tureka atia niguo turathie riu guku ithue reke ndimwire no county itu tondu tene turera buwe number 47 out of 47 niguo nderagwo ngitonya giti-ini niguo twanagirirwo bururi mugima ati nithu tunyitaga muting'oe. Thaici maragaririe gwika mathabu na no mukono na kiumia giki makiruta mathabu maria makaruta giki turarora uria maraiga uhoro wa Kiambu. Thaici maraiga ati namba imwe Kenya uramati mubango mwega kwerekeria mbeca cia muingi kuria kwagiriire na gwikira migiko ya kugiria miito namba imwe
nä kä ambu kauntä thirikari cia kauntä iratangatha nä thirikari nene maraiga gavana omwe na mä bango ya Waing'a tå hamwe andå aitå ä rä a ratå irevangagwo gwaikarwo kaigua atä kå rä a ngai nä gå gathio å gakora andå mekå rä a makä må bangä ra å rä a mekå rä a mbeca cianyu mau mo namo maå ndå marä a mothe ndä raregire ndamarega tå raiga rä mwacoka gwä ka mathabu å gakoraga må huko wä na indo inyuä må tiraririkana ndä ragå thiä two mwaka wa mbere nä mwarikana ndä ratengeretio ta thwara atä ngoragio atä akoapieko må hä tei na må ndå å cio ainå ke na mä eri ä tandatå na menye mahä tia makwa no mamwe na kamå huko kanyu okomana kamå huko tu ngägeria gå ngägeria kå rå ndwo ngä thiä gå cukwo kå bangä rwo na niä ngä kä ra kabeti haha ngä å manako rä u nä maramenyerire rä å rä a gå ikaraga na njä ra ä rä kå nä kä rä u twä na tå indo koguo ithe nä tå kå banga mä bango mega na tå thondeke kauntä itå thengio mwecimwa Naftali nä atå gwetera maå ndå acio wagweta haha må tumia å cio woka hau nä å ndå wa å cio waiga tå må teithä å må nyitå kie wega moko municipal manager ako hapo ama alikuja ndio huyu haya mfange huyo mama tumpange mshike mkuje na hapo atatafutiwa mahali ndio afanye kazi kana ithiguo tondu akira na twana na no ere withu athuri ni ithuĩ rĩngĩ tũkĩhangaga rĩu mũthuri ekũrĩkia gũthiĩ maũndũ nĩ mekũhĩngĩca na so we pata hiyo maneno mũtungatĩri witũ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ mau atwĩra mega na atũhunjĩria nĩ tũgũkũrora nawe tondũ ndungata ya Ngai nĩ endaga gwĩka atĩa kũrorwo nayo ũngĩrega kũrora ndungata cia Ngai onawe no ũkuona thĩna na Ngai nĩ amacaragĩria kĩa hinya na akamarutĩra mĩhuko ya andũ kana tiguo nĩ rĩu gũkũ ithuĩ tũgũkũhe kĩa wega na tũkũbangĩre ũrĩa kwagĩrĩire tondũ mũreke tuonanie ceki citũ hatwo nĩ gũtukire rĩu na ndakiuga tondũ gavana agĩũkĩte gũkũ gavana mũciĩ andũ to nginyaga makĩmenya gavana kiuma kuo githĩ tiguo niĩ kĩrĩa gatũmĩra njigue sorry hanini na nĩ njũĩ nĩ mũgũtũrekera nĩ kũigua atĩ mũkire oro thaa thita thaa cigana inya tũgwĩkwo niĩ ngũruta baini ĩmwe nake Naftali ĩyo ĩngĩ tũhũrwo baini ithuerĩ githĩ tiguo ĩnĩ ona ti kaba gĩkĩ atĩ okorwo nĩ arenda rũni nĩ ngũmũhe ceki citũ ciothe nĩcio ici haha tũkũhakikisha kamĩtĩ muhakikishe hamwe na mheshimiwa Naftali supervise kamati wako wapi kujeni watu ya kamati hizi check zote watu wetu wapewe check ungikora cheki yaku yandikitwo 4,000 na mcokie ndukamiowe cheki ya Wamatangi ni ya 5,000 iria nini tu hamwe andu itu wona etinetio ciringi 10 ti ya Wamatangi ciakwa ciothe niguo cihuana haha na cheki ciothe ci haha koguo tugucitiga shika hapa ndio nani tupigwe tu kapicha hapo alafu sawa asante when goro ishika hizo check ndio msign hapo na hawa twina cheki imwe ya gwikira wira ni ciakinya haha haiko hena muciari wa kerwa secondary wina mwana kerwa secondary eri atatu kana na moke haha tuhurwo kabica ga gwikira wira ona nyu mwikira wira uria governor igani uhoro wa ma haha mbeca citũ ciothe nĩ tũheanĩte na iria tũheanĩte nini mũno nĩ 5,000 harĩ oro mwana ceki yanyu sawa ceki ya kerwa ciana iria ithomaga kerwa nĩ 246 haya na ciana ciothe iria tũhete mbeca nĩcio marĩtwa me haha mothe nĩ mũgũciona ona cieri nĩ wega inyuĩ mũrore na harĩa twandĩkaga mbeca iria mwana heo nĩ mũraini ũyũ mbeca nĩcio nĩ wega kũrora wone kana nĩ harĩ mwana uhetwo mbeca inyihire 5,000 nyita haha na mũrore mwe hamwe mũraini wa mbeca hau nigetha tuhakikishe oro mwana ahetwo 5,000 na angĩ makaheo zaidi ya 5,000 kũringana na thĩna wa mũndũ nĩ muona oro mwana ahetwo 5,000 aya na nĩ ciana 49 asante thank you nyita hau kapicha shikaroria shiki na mwono huyu angaliza hivi haya piga kapicha hapo ya kwamba haya mam onayo rogama huonekane haya shika tu hata wewe haya sawa ni wega tu ni wega tondu mathi no nginya akionekana kabica ini thank you haya sasa wewe shika hiyo cheki wapi nani wapi nikoroi mpatie
Sasa kamati chair, chukueni hiyo tufanye hivyo. Ni undu wa mathaa tulekerie hau. Tuonane next week. Toka tugwatie matawa. Njoke twarikia hau twarikanira giathi na tugoka haha kana turathie hende ya fertilizer na bebe. Toke haha. Ona nie ndirenda handu ona tari ho hega. Rita riri hindu enge ni riu toke haha. Ha niho turarehe. Na bebe icio ndaini toina nacio ri. Ne ndirainũka na ĩmwe. Ndorire nyina wa Mbũi. Ndimwire riu onake one mũthuriwe ithe wa Mbũi aheana mbembe nĩ ihandagwo na igeka atia na igakũra githĩ tiguo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka kũmũhe mbembe mũgakĩndehera mũtungo mũtherũkie. Ni asante. Mungu awabariki, watende vyema. Tuombe na mũndũ ndagagĩthiĩ. Eyo ndagĩũkaga nĩ wega. Oya guoko nĩ woete guoko harĩa ũrĩ. Oya piũ ĩra gavana arathimwo. Oya rĩngĩ tũmwĩre abarikiwe githĩ tiguo. Oya moko maku ũguo igũrũ mwĩre cabici ya Kiambu ciothe aciĩkĩre haha. Nĩguo guo arĩkia ũguo oya moko ũmwĩre mĩaka nĩ 10. Thank you muno Elder, tuhingĩre. Asante.